twagutia mwathani ona twakwenyihiria rucine rwega Jehova Ngai wa kirikaniro tunyihite muno mbere-ini yaku muthamaki mwene hinya Ngai tugikwambararia ona tugigutugiria ni tondu guo niguo kwagiriire Jehova Ngai wa kirikaniro we uri munene iguru ria nene othe Ngai we wina hinya iguru ria mahinya mothe Jehova Ngai witu ni twahenjeka mbere-ini yaku rucine rwega tukiuga gutire na gutikagia na Ngai ungi uhana tawe we niwe wagiriire muno makiria mwathani we niwe wagiriire kwambarario Jehova Ngai wa kirikaniro tunyitaniire na thuri 28 aria marainamirira mbere yaku makoiga guthera niwe Jehova Ngai wa kirikaniro uguo niguo twiga rucine rwa umuthe Jehova Ngai mutura muoyo ati we niwe mutheru makiria Jehova Ngai wa kirikaniro urogocwo urokumio urotugira muthamaki mwene riri Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you ni undu wa wendo munene uria twendete naguo Baba uria watumire Jesu Kristo okia tukwira mutharabaine na nigetha tugatwika kwigwatira igai riu ria muoyo ni turagutia Jehova Ngai wa muoyo ni tondu wa wihokeku waku Jehova Ngai wihokeku utangitarĩrĩka uria utarie muthamaki mwene hinya Ngai ni tondu Jehova Ngai uri wa magegania mawiko maku maria twekete tutingihota gutariria mwathani ni turagucokeria ngatho ni haria tukinyetie muthenya wa umuthi ona gutwe kanya ga guka nyumba-ini ino itanitio nawe Jehova nigetha turehe ugoci wa riri na ritwa riaku mwathani thiini wa giikaro giki nigetha tuke tukwira mabatara maitu nigetha tuke tukwambararia ona tukunenehie Ngai ona nigetha tuke utwaririe na mugambo waku Jehova Ngai ni turagucokeria ngatho Baba ni tondu Ngai the witu wa matuine wa gutwenda Ngai ona gutuhe opportunity teno ya magegania Ngai twamenya neike twari nao in the service last week but today they are no more God. You have taken their life, oh my Father. Nekuri angi marwarite hau gatagati-ini ka wiki na magakoma thibitari no ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũgwĩkĩire mwathani nigetha tukorwo na ũgima wa mwĩrĩ ona tukorwo na kanya ta gaka ũgũcokeria ngatho Baba kwete tha ciaku na wendo waku mũingĩ mwathani amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwega Baba nĩ tũkwenda kũnyiha mbere-inĩ yaku mwathani tũkĩhera mehia na mahĩtia Ngai marĩa tuonete namo Baba nĩ twagĩte gwĩka wendi waku mwathani na tũkagera njĩra iria citũ Jehova tũkauma njĩra-inĩ ciaku twagũthaitha Ngai witũ reke ũtuĩke wa gũtuohera reke ũtuĩke wa gũtũtheria na thakame ĩyo yaku gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũcinĩ rwega muthamaki mwene hinya Ngai tukwenda kũririkana ciũngano ciothe iria igomanĩte nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku mwathani thĩinĩ wa cikaro itiganĩte makinyeria wega waku muthamaki tũgĩthiĩ na mbere Ngai na worship tukwenda kũ-invite presence yaku mwathani thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova ũndũ ũrĩa wothe tũngĩka reke ũtuĩke wa riri na ũgoci wa rĩtwa rĩaku Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwenda gucokia ngatho ona tugitongorio ni JPRC muthenya wa umuthi aria marugamaga na kurwirira ihoto cia andu aku mwathani tukwenda kuririkana magoti maitu muthenya wa umuthi ithe witu ni kuri andu ihoto ciao cianaga gukinyanira kanitha waku handu waruma mwathani uria we mwene wegũrĩire na thakame ĩyo ya mũrũguo Jesu tũhoya Jehova Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga muoyo reke ũtuĩke wa gũtũtungatĩra Baba ona mahinda-inĩ maya ma kũrigĩrĩria Jehova Ngai nĩ tũrahoya Ngai witũ mwega wĩtĩkĩre gũtũririkania Jehova Ngai wa muoyo atĩ Kristo Jesu no ũracoka ũtũteithie gũikaraga twĩiguĩte mahinda-inĩ marĩ mothe nĩ wega mwathani Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro mahinda maya nĩ tũkwenda kũririkana ona bũrũri witũ tũkaũneana moko-inĩ maku kiugo gĩaku Ngai nĩ gĩtwĩraga ũhoro wa kũrekanĩra mwathani tũkahoya Ngai ũngĩteithia atongoria aitũ mwathani ũhoro wa kũreconcile Jehova harĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ na especially to our president and his deputy Jehovah Father we want to commit them moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha ũngĩtuĩka wa kũmateithia Jehova kũgĩa na ũhoro wa gũcokanĩrĩra mwathani ona kũgĩa na ũhoro wa kũiguana Jehova Ngai wa muoyo na nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩe na thayũ Jehova bũrũri ũyũ nĩ
waku Ngai ti wa mundu kiumbe Jehova Ngai wa matu-ini turahoya Ngai uturirikane ona mahinda matwerekeire horo wa ithurano twahoya kugitirwo niwe mwathani tukenda kuregana na mbara thiini wa bururi uyu tukahoya thayo uria uheanagwo niwe uprifero Ngai witu matura-ini maitu uprifero thiini wa county citu Jehova ona thiini wa bururi uri wothe muthamaki mwene hinya Ngai ni wega baba twanakuririra no gatuigua Ngai mahinda maria bururi uyu wanekora wi mathina-ini na twetana na iguru Ngai ugatuika wa gutuigua ona mahinda-ini ma no turetikia Ngai uria ugiti-ini na nowe Ngai witu gutuhe thayo thiini wa bururi uyu na gukagia na ithurano nginyaniru ni tondu Jehova Ngai wina hinya wa gutake every control thiini wa bururi uyu muthamaki mwene hinya Ngai tukwenda kuririkana matura mangi ta Baringo ona Laikipia mwathani kuria tuonete kwina haro nginya andu makaremwo ni guikara cikaro-ini ciao mwathani ni tondu waria mbara irituhire Ngai maririkane mwathani Ngai witu twahoya Ngai umahe thayo umehererie thu ciao iria ikoretwo ikimanyarira mwathani na nigetha Ngai tho hitu maigue maiganĩire mari utungata-ini Jehova Ngai wa mĩciĩ yao ona mari thiini wa mĩciĩ yao Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro monekanĩre nĩ tondũ Ngai nĩ ũhotaga na gũtirĩ ũndũ wanakũrema baba mahinda-ini maya Ngai nĩ tũkwenda kũririkana ciana citũ iria i mathukuru mwathani ona irĩ college Jehova Ngai ũmakinyĩrie wega waku baba ona ingĩ irĩ mĩciĩ-inĩ mwathani ona ingĩ Jehova Ngai nĩ kũrĩ imwe irwarĩte na igĩkoma thibitarĩ twahoya Ngai ũtuĩke wa kũmaiguĩra tha ona ũtuĩke wa kũmatungatĩra mwathani and especially ihinda rĩrĩ merekeire kũhinga cukuru tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku mwathani makĩinũka kũrĩ aciari reke aciari ũmahe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũmahanda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwathani na wona weka ũguo ngumo na riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku ũkĩprovide kĩrĩa gĩothe makũbatara nĩ tondũ nĩwe mwene indo ciothe Ngai wa matu-ini mahinda-ini maya Jehova nĩ twagũtĩĩa ona tũkĩririkana church school children and ona arutani ao mwathani makinyĩria wega waku Ngai ũkĩmahe ũũgĩ mwathani magĩthiĩ na mbere na kũruta ciana ici ũhoro wa kiugo gĩaku kĩega na nĩgetha makũre makwendete na makũmenyete mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mahinda-ini maya Ngai nĩ tũkwenda Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro kũneana service ĩno na kũrĩ we Jehova ona mũhunjia ũrĩa ũkũhunjia kiugo gĩaku Ngai twaria double portion of your anointing igũrũ rĩake mwathani nĩgetha we ũmũhũthĩre ta feso yaku Ngai feso etheretio nĩwe mwathani na nĩgetha akĩaria meciria maku Jehova Ngai wa matu-ini tũtuĩke a kwĩgwatĩra o mũndũ portion yake Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro na wona weka ũguo ngumo na riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai tũkĩhoya ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ maingĩ mũno tũngĩkwĩra na mwathani ũgũtũhingĩria kũringana na wendi waku mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twĩtĩkie na twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ iristo cia gũtũigana no tuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kuonokio tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Nĩ wega nĩ mahinda mangĩ rĩu tũgũthiĩ mwena-inĩ wa presentations na tũkwambĩrĩrio presentation itũ ya mbere kwambĩrĩria na praise team kahinda kanyu.
usibabaike. Unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu mweza wa yote. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu mweza wa yote. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Katikisa Yesu mwanga wangu, kati huzuni Yesu ni mfariji, kati vita Yesu mwamba wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima, kati giza Yesu mwanga wangu, kati huzuni Yesu ni mfariji, kati vita Yesu mwamba wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hatawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujifisha. Yesu kimbilio, hatawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujifisha. Anajua shida zangu, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu bure. Appreciate wega. Thank you. Bila Yesu mimi ni kitu bure. Asanteni. Tuma appreciate wega wega. Asanteni sana. Tutaweta main choir hamwe na church choir. Main choir na church choir. Athuri twehithe rungu rwa ihiga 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 rĩtangĩenyenye. Athuri twehithe rungu
Kũhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na wĩriragĩria mũndũ wothe kũmenye, agũtaũkwo na menye mĩthiĩre yaku, na ũnene waku na hinya waku Ngai. Nyũmĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩyoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩyoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Mwathani, rĩrĩ nĩyoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩyoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Ndakwaga gwĩtigĩra maũndũ ma thĩ, no gwĩtigĩre Mwathani we Mũnyũmbi. Ũndeithie nyũmĩrĩrie nginya mũthia, mũtũrĩre ũyũ nĩguo ndikanaconoke. Nyũmĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩyoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩyoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩyoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Na kwaya twĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩe nyenye, kana kwaya twĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩe nyenye, kana nokĩo twĩhitha rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩe nyenye.
appreciate wito kuinirwo ni gikundi kia JPRC kaida kanyu JPRC Mwadhani agosho. Praise God. Bwana asifiwe. Mothe twina JPRC twina atongoria kuma parish level na neo turatungata nao service muthenya wa umuthi
Nĩngũ maheo ndagĩka ĩmwe tu mũndũ agwete thĩinĩ wa position ĩrĩa akoragwo thĩinĩ wa parish level. Mwathani agocwo etagwo Gatia ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani nĩ niĩ chairman kahinda-inĩ gaka wa JPRC parish level. Mwathani agocwo na nĩ hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Mũita kuma Ragati JPRC ngoragwo ndĩ vice secretary. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa no Grace Wanjirũ wa Mũciri. Rũcinĩ rwega ngahonoka. Kristo nĩ ekĩrĩte ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũico ũcio wa matu-inĩ. Niĩ nĩ niĩ treasurer wa JPRC parish level. Praise God. Na niĩ nĩ niĩ secretary kana mwandĩki thĩinĩ wa parish level. Na nĩ tũkũgoca Ngai na rwĩmbo. Kuinirwo ni Karo Wanjirũ. You are privileged to have Karo Wanjirũ na ithuĩ. Koguo Madam Karo is your chance. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩngenete mũno nĩ Mwathani kũhe mweke wa gũka ũmũthĩ gũkũ Karatina nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na nĩnjũĩ nĩngũgĩa na mweke ũngĩ reke nyambe nyine ndĩrenda kuga kaĩ mũtoĩ Ngai witũ. Tuine rwĩmbo rũu hamwe tũrathimwo nĩ Ngai hamwe ithe tiguo tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ na kiugo kiugaga arĩa moĩ Ngai wao nĩ mekaga manene. Rwĩmbo rũu okorwo rwĩ tayari tũrĩ ohore ĩtatũrũgame igũrũ tuine hamwe. Amen. God bless you. Hallelujah. Kĩhũrĩre Jesũ rũhĩ ũguo ta mũndũ mũĩ.
Murahura kahora. Wongerere ga speed uguo. One uguo. Henderia Israeli manyitetwo memegwate